Gũkorwo tũkĩte tũtĩte gũkũ Kameme, twakena mũno. Na harĩa andũ aitũ othe marĩ, nĩ ndamageithia mũno. Ah, eroreri na athikĩrĩria Kameme, asanteni sana. Karibu sana. Thengiũ mũno. Ĩĩ. Mũndũ ũgwĩtwo John Wambũgũ nĩ atugĩtwo nĩ rũhonge rwa ũrũmwe wa mabũrũri nĩyo UN nĩ ũndũ SG, SDGs. Ici nĩ Sustainable Development Goals iria twagĩrĩirwo gũkorwo tũkinyanĩirie gũgĩkinya mwaka wa 2030 na agakĩheo kĩheo. Ningĩ nĩ mũhe kĩheo kĩngĩ no ũndũ wa itemi rĩake harĩ gũkinyanĩria matanya maya ma SDGs nĩ ministry ya ũbangi wa kana ya mĩbango gũkũ bũrũri-inĩ, na ningĩ agagĩkorwo ahetwo nomination nĩ World Economic Forum nĩ ũndũ wa gũkorwo arĩ mũtongoria mwĩthĩ na gũteithĩrĩria ũthii wa na mbere wa maũndũ matiganĩte gatagatĩ ka maũndũ mangĩ hamwe na ũthaitĩri wa marĩa matũrigicĩirie nĩguo climate change. Tũkĩambĩrĩria rĩ, nĩ wĩkĩte maũndũ maingĩ mũno ma gũteithĩrĩria in terms of creative economy na digital economy, gũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ kũhota kwĩrũgamia kũgerera njĩra ici. Tamba ũtwĩre atĩrĩrĩ, harĩa tũrĩ ta bũrũri, ũyũ nĩ platform ĩmwe ĩrĩa thirikari ĩno yekĩrĩire na njĩra nene mũno atĩ nĩ ĩgakorwo ĩkĩgacĩrithia. Kũrĩ ũndũ ĩkĩte na nĩ atĩa ĩkĩte gũteithĩrĩria kwarahũra, kũhe mweke ũcio mbeũ njĩthĩ acio tũrona na gũkũ nja matige kumĩra tondũ megũkorwo me busy? Korwo me busy matingiumĩra. Thengiũ mũno wa Kĩmani nĩ kĩũria kĩu. Wa mbere nĩ kuga atĩ in terms of maũndũ digital economy nĩ njarie na of course nĩ ĩrĩ honge nyingĩ. Ndoraga ta digital economy tarĩ highway, ta bara ĩno ya Thika Road, no nayo nĩ ĩrĩ honge ya creative economy. Wakinya no uge harĩa Kahawa Sukari hau nĩyo creative economy ĩrĩ. Wathiathia kũrĩ maũndũ ma nginya agri business ũrĩa ĩraingĩra, ũkaingĩra maũndũ maya ma bengi maya mũthũngũ etaga fintech, technology ĩno ya finance. Koguo nĩ ĩrĩ maũndũ maingĩ maingĩ ya digital, no tondũ ũmũthĩ mũno tũrarĩrĩria maũndũ marĩa ma especially tũrageria gũ combine maũndũ ma digital na creative, no njuge harĩ thirikari harĩa ĩrĩ thaa ici rĩ, nĩ hotete gũkorwo ĩkĩgeria kũhingũra maũndũ macio. Ta rĩu nĩ ũrona rĩu kũndũ na kũndũ nĩ ũrona creatives marahota gũthiĩ nginya makoneka nginya nĩ marahũra mbica. Kau nĩ kaũndũ katararĩ nakuo. Ũkona harĩ nyamũ nginya cia education, ta rĩu ta TVETs, maũndũ macio nginya ma maũndũ ma creative, maũndũ ma moko, maũndũ ma talent nĩ marekĩrĩrwo mũno. Na in fact nĩ ũgũcoka nginya wone ona ũngĩrora ta survey ĩrĩa ĩrarĩ andũ makĩihũria ma university rĩ, ũrarealize atĩ wa Kĩmani atĩ andũ aingĩ rĩ, ona arĩa maretĩtwo gũkorwo magĩthiĩ gũthoma maũndũ maya mangĩ ma ithomo ici cia cia university kawaida cia iria kawaida rĩ, tũmenyerete, ici cia wandĩki rĩ, cia theoretical, andũ matirenda, andũ maracoka kĩ tondũ nĩ mamenyete atĩrĩrĩ, kĩheo gĩkĩ ũhetwo nĩ Ngai rĩ, nĩ kĩreka atĩa. No nĩ tuge nĩ ĩkĩte kaũndũ, no bado kwĩna a lot of opportunities ambayo cingĩhota gwĩkwo. Ta rĩu in a nutshell, creative economy within digital ĩcontributaga kĩndũ ta 5.6 GDP, 5.6 to 5.8 GDP ya Kenya. No nĩ ngoragwo ngiuga very confidently atĩ nginya no tũkorwo nginya tũkĩmĩtwara nginya almost 33%. 33% of the GDP. Tondũ arĩrĩ globally rĩ, tũkorwo na kĩndũ creative economy hena kĩndũ $1.1 trillion o mwaka globally. Rĩu ta kĩnjĩre atĩrĩrĩ, nĩ ithuĩ Kenya rĩ, tũngĩhota no tũhote nginya gũthianga hau kĩrĩa. So there are opportunities nĩ nyingĩ na maũndũ nĩ maingĩ na nĩ ithuĩ tũkorwo nginya tũkĩarĩrĩria maũndũ macio. Tũkũmũrĩka ona opportunity icio nĩ ũgũthiĩ Nĩguo, ũgĩtũthomithagia. Nĩguo. No nakĩo kĩũria kĩngĩ kĩreyumĩria rĩ, naguo mũingĩ rĩ, makĩria mbeũ njĩthĩ aya rĩ, nĩ hihi nĩ mara understand opportunities ici na ũhoti wa thimũ ĩrĩa mũndũ enayo, laptop ĩrĩa enayo, na WiFi ĩrĩa ĩraheanwo tũhũ kana ona ĩrĩa aregũrĩra? Nĩ mara understand the depth? Nĩ manjĩtie, no nĩguo ndĩrauga atĩrĩrĩ, nĩ maũndũ mabataire makorwo makĩarĩrĩrio mũno na magĩkĩrĩrwo mũno. Ta rĩu for example rĩ, ta rĩu rĩrĩa ndĩrona maũndũ maya nginya maratwarithio nginya ma empowerment rĩ, kaĩ thirikari ĩtangĩta mayuthi maingĩ mere atĩrĩrĩ, ngurubu nyingĩ, hĩ mũndũ nĩ akũgũrĩrwo gakamera kana thimũ, mwanjie gwĩka Maũndũ macio kana mathondeke nyamũ ici ciĩtagwo nginya creative hubs. No nĩ tũrona nginya mbeũ njĩthĩ, andũ aingĩ maratiga nginya mawĩra. Ũrakora mũndũ arĩ o wĩra-inĩ, we akoragwo arĩ receptionist handũ, we akoragwo arutaga wĩra saruni handũ, no on the side nĩ akoragwo na kanyamũ gake ga TikTok, nĩ aingagĩra live na ageka na akonania ũrĩa mũndũ atumaga njuĩrĩ, akonania ũrĩa mũndũ ekaga. Koguo nĩ tũrona atĩrĩrĩ, tene ũrĩa kũrarĩ mbere atĩ mũndũ augaga nĩ ĩkoragwo na ka side hustle, nĩ kaũndũ tũracoka tũkona mũno. Mũndũ tene tene kũrakoragwo mũndũ ena ga side hustle, akauga, "Niĩ by the way nĩ ngoragwo na ng'ombe ciakwa na kũrĩa Kiambu, nĩ ngoragwo na ng'ombe na Nĩ kũrĩa nĩmaga gwitũ na Nyandarũa. nĩ nĩmaga na kũrĩa gwitũ Rũring'ũ, kũrĩa Nyĩrĩ, kũrĩa mwena wa Corongi, kana na kũrĩa Othaya." No rĩu ũgakora mũndũ side hustle arauga atĩrĩrĩ, "Nĩ ngoragwo na ũndũ wa kĩ, nĩ njĩkaga nĩ haiya." Agakwĩra, "Haiya, by the way, ona nĩ njĩkaga content creation, nĩ ngoragwo ndĩ creator." Rĩu nĩ tũrona nĩ maranjia gwĩka atĩa, gũtabania nginya maũndũ macio rĩu marĩ ho, ĩĩ. Maũndũ mau marekwo kaingĩ nĩ mbeũ njĩthĩ, no nao andũ arĩa magĩrĩire kũma-support nĩ aciari. Nĩguo. Na nĩwe kiugo kĩrĩa mahũthagĩra nĩ tiga ũgũrũki ũcio wĩnaguo. Ĩĩ, nĩguo ta rĩu Tũkũdeal nao atĩa? Ta rĩu rĩ, ta rĩu no njuge atĩrĩrĩ, ga-stage gaka nĩ gathiaga gĩtega gũkorwo atĩ mwana kana mwana waku akwĩra kĩrĩa arenda gwĩka rĩ, na hiĩtĩtũ nginya gũthomera ũndagĩtarĩ, akwĩra kanyamũ karĩa arenda gwĩka rĩ, mũthikĩrĩrie no wone nĩ atĩa. Ta rĩu ingĩkũhe ta ngerekano yakwa rĩ, niĩ ndigiri yakwa ya mbere yarĩ ya BCom, ngĩmĩnja na actuarial science. No kuma hĩndĩ ĩyo ndĩ university ndaugaga ndarĩ ndandĩkaga tũũndũ ndekaga ũrĩa. Rĩu nĩ ndakorirwo ndĩ handũ ndarĩ very very blessed, ngĩhota kuona scholarship ya gũthiĩ gũthoma maũndũ ma film and TV production, yetagwo kũrĩa kwa Mohammed Amin Foundation, na ngĩrĩhĩrwo mĩaka 2 nĩ andũ metagwo Reuters, aya mekaga maũndũ ma kĩrĩa Nĩ nyũmba ya ya kĩmabũrũri ya mohoro. Na rĩu nginya gĩcigo kĩrĩa ndĩnakĩo mũciĩ rĩ, kanyamũ karĩa hotete nginya kwĩna ndĩnako rĩ, kaumĩte kĩ, kaumĩte hau. Na rĩu ngĩnyitithania nginya rĩrĩa nginya ndahotire nginya kũingĩra gũkũ gũkorwo ngĩnyitĩrĩra kambuni ya Canon East Africa ng'ima, which I have done for a couple of years. Koguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ, kĩheo kĩrĩa Ngai akũhe, tondũ nĩkĩo akũheire ũguo na akũheire na wendo rĩ, kĩu kĩngĩhota mũciari agĩthikĩrĩrie rĩ, nĩ gĩgũthiĩ na mbere. Na maũndũ ma creativity to maũndũ atĩ maya ma kamera Aca. kana ma gũkorwo atĩ nĩ ũrathondeka content. Nĩwona nginya maũndũ maya ma gũthondeka, nginya maũndũ ma basketry, maũndũ maya ma pottery, maũndũ maya ma bead making, maũndũ macio metagwo traditional economies rĩ, maũndũ macio marĩ okay Nĩ kũrĩa digital. Marĩ o digital, tondũ nĩ ũrahota gũkorwo nginya ũgĩka nginya maũndũ nginya rĩu ta macio, ũgakorwo ũgĩka maũndũ na kĩheo kĩa hakiri, na ũgakorwo nginya ũgĩtabania nginya na ũrĩa ũreka nginya na moko maku. Koguo nĩ tũrona opportunities nyingĩ mũno, na nĩ ngũria o ũguo wanjũria atĩ nĩ wega mũno, ona harĩa rũhonge rwa mũndũ harĩa arĩ, wĩ maũndũ maya ma ta rĩu gũkũ Ruto rĩ, wĩ maũndũ nginya ma farming, wanyita, wĩ maũndũ mothe marĩa ũreka, we ũkoragwo na ngũrwe, etha kaũndũ ũngĩhota kwanjia kũ digitize maũndũ maya maku, tondũ wa ma digitize nĩ gwĩka kĩndũ gĩtagwo atĩrĩrĩ nginya scaling, nĩ makũhota gũkinyĩra andũ aingĩ mũno. Na ngĩcoka harĩa ũgũcokete kũnjĩra nĩ atĩ nĩgetha nginya rĩu ta rĩu nĩgetha ta rĩu ta tax ya data, ngwĩciria ĩkoragwo, I think is around kĩndũ 15%. Nĩ kĩndũ 15%. Maũndũ marĩa rĩu thirikari ĩngĩhota gũteithĩrĩria, nĩkĩo ndĩrauga opportunities cia thirikari gũteithĩrĩria, kaĩ tangĩgũithia data bundles icio, nĩgetha mũndũ wĩna gũkũ Kaimosi rĩ, nĩgetha mũndũ wĩna gũkũ Ahote gũkinyĩrwo nĩ ahote kĩ internet. Mũndũ na gũkũ Meru rĩ, ahote gwĩka atĩa, ahote ku access akendia indo ciake nginya thimũ-inĩ. Ũguo nĩguo ngwĩciria tũngĩhota gwĩka, tondũ ndauga digital economy nĩyo ĩkoragwo ĩkĩrebeta creative economy, maũndũ macio. Ndĩrenda twambe tũikĩrio hanini tũrũge ithaa, cokererie kuma thaa 3, tũtindĩke ndeto ĩno. He mũndũ wa kũigua nĩ mũrĩmi wa ngũrwe ta ũguo wagweta, ũngĩ nĩ mũrĩmi wa ngũkũ, ũrarigwo rĩu niĩ rĩ, ngũrwe ciakwa na digital rĩ, cirainganĩrĩra ha? Nĩgũtũthereria na njĩra ndaya. No tũtanamba gũikĩria, mwĩroreri mwende, nyambe ngũmenyithia atĩ we mwendi wa mũgithi, hihi he handũ wĩrĩga gũthiĩ kũringithia ndumo ũkaigua yes, ĩyo nĩ yaingĩra, rwĩmbo rũu nĩ rwacika. Ndĩrakũmenyithia atĩ Kameme TV ũnyitanĩri na